Niĩ ndĩ na brother yakwa nĩ twaiyaga muithikiri wa mũndũ wa kũu, tugathi nayo tũgĩtwarithagia handũ hena irĩma, tugathi bara-inĩ. Angĩ magĩũkĩra kĩroko gũthiĩ mawĩra-inĩ. Monicah Wambui arũkagĩra muithikiri wake na ta ndereba mũũgĩ, akamirũnga na kũmĩthima ũirũ gũtigĩrĩra ndĩnathũkĩra thabarĩ-inĩ kana ĩmũtĩrie ihenya-inĩ. Ehumbĩte matonyo ma wĩra, ngũbia na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũthenya, akaumĩra na kwanjia kwĩnora meharĩrĩria ma macindano ma muithikiri ma kilomita 21 marĩa makaharĩrĩrio mweri wa kerĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mwaka wa 2014 nĩrĩo Wambui athamĩire Nairobi, na agĩkenio mũno nĩ kuona andũ aingĩ a Karura Nyungu nĩ mendete gũtwarithia mĩithikiri. Hau na hau akĩanjĩrĩria gwetha gĩkundi kĩa atwarithia angĩ a mĩithikiri. Kũgerera rũrenda rwa Facebook, hau social media-inĩ, ngĩona mũndũ hau rĩtwa rĩake etagwo Sally kuma kũrĩa Nairobi, na ngĩmũtũmĩra message tũkĩambĩrĩria kwaranĩria, ngĩmũria kana no hote kũjoin gĩkundi kĩao na ngĩtĩkĩra, kĩnjĩra no tũgerie hamwe. Akĩnjũria kana no hote gũtwarithia mũithikiri, no hote gũthondeka, ngĩmwĩra no hote, no kuigua no tu, itangĩhota no nĩndĩrahũthĩra maitho. Barabara cia Karura Nyũngũ ciũmbĩrĩirwo nĩ marima, no kĩu ti kĩremithia kĩa Wambui kũmbũra mbĩrĩ, kwĩriũa kana kwĩmbura. Mwaka mũhĩtũku Wambui arĩkirie arĩ namba 8 ihenya-inĩ rĩrĩa rĩarĩ na mũtukanio wa atwarithia marĩ na wathe na matarĩ na wathe. Tondũ hau hakoragwo na competition, kwĩna andũ arĩa maraigua, kwĩna arĩa mataraigua, no niĩ ngũri yakwa nĩ gũtuĩka namba 1. Arata ake erĩ marĩ na wathe wa kũigua na famĩlĩ yake nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra Wambui makĩria rĩrĩa areka meharĩrĩria. Wambui nĩ arĩ arĩkia bendera ya Kenya mathako-inĩ. Bũrũri wa Kenya ithuĩ tũtirĩ atĩ rĩciria tũthiaga ta andũ na mawathe, no kwĩna mabũrũri mau mangĩ ma nanja mena rĩci icio cia andũ mena mawathe tu marĩ o ika. Wambui nĩ mwarimũ. Rĩrĩa ataratwarithia muithikiri akoragwo kĩrathi agĩthomithia ũtaũri wa ciĩko. Nĩ ageragia mũno gũkũiguithia na agakuonereria nĩgetha ũnyite ũrĩa araiga, na nĩ mũrakari tondũ ũngĩaga kũigua ũrĩa arakwĩra, tondũ atigagĩrĩra nĩ wamenya, no nginya mũrutithani nake biũ nĩgetha mũnyitane, no nĩ mwega tondũ nĩ arutaga mũndũ biũ nginya agatigĩrĩra nĩ wamenya. Mweri wa kerĩ Wambui nĩ akaingĩra kĩharo kwĩmathĩra ũhotani, na kũrĩa akang'ethanĩra na njorua cia gũtwarithia mĩithikiri kuma bũrũri wothe. Rũgano rwa Monicah Wambui wa nja wa Karura ka Nyũngũ nĩkĩonereria atĩ wĩra nĩ wĩra na njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabete, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo John Kato Njohi.